cia Jesu ndoire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndoire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ya Imanueli mwene nawe yama riketiero madiranga gikofio magadira gikoge ode magadira gikoge ode doire kumagia wendo
nitukwihokete na nitukwirigireire Ngai witu na nikio twi mbere yaku rucine rugaro umuthi tugigucokeria ngatho na tugigutia na tukiuga mwathani no wagereire thengio tondu wa gutuhe thakame yaku Jehova Ngai witu nigetha twaragiririe hindi ciothe mwathani nigetha tutheragie na twikage o maundu mega ona igatutigithukania na maundu maria monagwo ni andu mari kiguni Jehova Ngai witu nituragucokeria ngatho na ni tondu wa kiheo kio honokio ni thengio tondu wa gutuma tuone muthenya uyu wa umuthi amukira ngumo riri ona gitio Ngai witu thengio na ni tondu wa gutuhe kanya tukorwo twi mitambo-ini ya Inoro FM tukugocena na tuguthathaie twakuhoya mwathani ukorwo wi hamwe na ithuĩ korwo wi hamwe na ithuĩ Ngai witu tuhe roho waku mutheru atutongorie meciria na thauti citu Jehova Ngai nigetha tukurongorie o we wiki Ngai witu twaneana muthikiriria witu haria hothe ari mwathani umurathime Jehova Ngai no mweke wega akinyitanira hamwe na ithuĩ tukugocena na tuguthathaie Ngai witu itikira tu kumwika wega mwathani wothe murwaru mwathani witikire kumuhonia Jehova Ngai through igongona riri ria gugoca na guguthathaia Ngai kike mwathani na maundu mothe maria mangigiria Jehova Ngai utuigue maundu maria mothe mangituraihaniriria na wega waku Ngai witu mothe mwathani ni twahera twi mbere yaku Jehova Ngai twakuhoya twitikirie twitikirike mbere yaku mwathani ni amu twitikirika mbere yaku Jehova Ngai ni tukuiguika na thauti citu mwathani ni gukorwo cihana gutamanungi wega mbere yaku Jehova Ngai mwega twahoya kiambiriria kiega gia cwino twahoya gitagati gwatu na kirikiriro twike wega na host witu Kamonde Jehova Ngai twamuiga kuri we mwathani tongoria meciria make tongoria miario yake tongoria kiria giothe egwika Jehova Ngai agituterefa mwathani mwike wega no murathime mwathani Josephat Jehova Ngai and even our guitarist, oh God, we commit and dedicate ourselves unto you, Jehovah, King of all glory, that Lord you may strengthen us, that Lord you may fill us with the Holy Spirit, that he may control and bring on synchrony in our voices, Jehovah, King of all glory, that Lord we may praise you in unison. We pray this as we trust and believe in Jesus' name. Amen, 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 amen. Bushi watu ginotana Korea gwatu 2999 koroge tomando mereri yaku nguhe muthikiriria Muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwiduma we muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwiduma we muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kweduma Jesu muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kweduma we wombire indo ciothe cionekaga na itangionwo ukiumba mweri wa njata nowe wiki ndihokete ona baraya nenea ona huosha ritoa moko gwaku kunyitete ndimakiria mamutoria muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kweduma we muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kweduma Hallelujah.
niagukaire Ngai wakwa ukimwigua kimwarameria mehakai Tondo wane wengai we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma Ngai wa ngai ciothe Ngai mwega utare mago Ndera nienda ciarirwo nĩ kũrĩ marĩria maingĩ kũmenereria ciari akwa tondũ marĩ na mathĩna aciari magĩtũrera makĩhinyĩrĩrĩkaga andũ a maitũra moragie ũrĩa ciaragwo wa kĩngai no rĩu niĩ nĩmenyete njũkire thĩna mahĩtia wandehire gũtari ũguo hinya waku wonekane we muthamaki wa thamaki Jehova we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma Yoragirikane mathina ukarigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka ndũkamakegĩa na hinya tondũ Ngai e hamwe nawe ona njĩra yaku ndera negeno tendero mũingĩ Jehova mũnene wa ita nĩaroka gwĩka ũndũ mwerũ we mũthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma Muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma Ndũkamakegĩa na hinya tondũ Ngai e hamwe nawe ona njĩra yaku ndera negeno tendero mũingĩ Jehova mũnene wa ita nĩaroka gwĩka ũndũ mwerũ we mũthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we muthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe maitho maku mabaraga kuri utheri na kwenduma we Ngai mũnene Ngai
Yes. maitho maku mabaraga. We worship you, Lord. Kuri utheri na kwĩnduma. Tunakupenda Mungu wetu. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki wa thamaki. We Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Kuri utheri na kwĩnduma. We mũthamaki. We mũthamaki. Mushie watu ginotana. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. We Ngai mũnene wa ita ndagũthathaiya. We Ngai ũtaotagwo, mũnene wa nene. We Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. We Ngai wa mbũtũ cia ita ndagũthathaiya. We Ngai ũtaotagwo, mũthamaki mũnene. We Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya. Nĩndagũtũgĩria, Ndagũtũgĩria Ngai. nĩndagũthathaiya. Ndagũthathaiya Ngai. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya ndakũnyi. Nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndagũthathaiya, nĩndagũthathaiya Ngai. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya ndakũnyihiria. Ndakũnyihiria. We Ngai wa ngai ciothe. We Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima. Rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. We Ngai ũtogokagwo, ciĩranĩro nĩũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima. Rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda
Muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyi iwe nindagũtũgĩria Ngai ndagũthathaiya nindagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene wĩ Ngai munene wa ita ndagũthathaiya wĩ Ngai ũtahotagwo munene wa nene wĩ Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene wĩ Ngai wa mbũtũ cia ita ndagũthathaiya wĩ Ngai ũtahotagwo Muthamaki munene wĩ Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ewe nĩndagũtũgĩria Ngai ndagũthathaiya nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũgĩria nĩndagũtũgĩria ndagũthathaiya nĩndagũthathaiya Ngai wewe Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene Muciĩ wa tũginotana. wakwa ona mbere ya umbitwo ndaine ya maitoguo no ndoiwe wakwa niguina ritwa we wakwa nenie ndagwitire we wakwa ona riria uragerera thina-ini
ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wĩ wakwa neniĩ ngũthiĩ mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka nĩũndũ wĩ wakwa ngiuna nganga ihingo ciothe na njaragania irĩma nĩũndũ wĩna rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa mwathani nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩguo mwathani nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩũndũ wĩ wakwa mbũtũ yothe ya Misiri ngĩmĩninĩra iria-inĩ nĩũndũ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩguo mwathani aroiga nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa ni mwathani nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩngwatha araika kũmagũtongoragio mũthenya nĩũndũ wĩ wakwa ndũme thũ ciaku igerere njĩra-inĩ iria ndenderũ nĩũndũ wĩ wakwa mwathani aroiga atĩa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ nĩkĩo ndĩroiga nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa Ngai erire Jeremia nĩniĩ ndagũthurire nĩnjũĩ wĩ wakwa ona mbere ya umbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩguo mwathani
ciораgerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Neni ngũthiĩ mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka nĩũndũ wĩ wakwa. Ngiunangaga ihingo ciothe na njaragania irĩma nĩũndũ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Mwathani aroiga nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩũndũ wĩ wakwa. Mbũtũ yothe ya Misiri ngĩmĩninĩra iria-inĩ nĩũndũ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Eni Mwathani nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, aroiga atĩrĩ nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa. Andũ oiga atĩrĩrĩ atĩ ngũneana mabũrũri nĩ tondũ waku, manangĩke nĩ tondũ waku, nĩ tondũ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mathĩna na mĩnyamaro na mĩtandiũko na mĩrimũ na maũndũ macio mangĩ mothe, Ngai ndariganĩirwo wĩ wake. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera mĩkuru na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arambata irĩma, ndageciragia Ngai nĩ ariganĩirwo nĩwe. Taina hau harĩrĩ ngũneana mabũrũri manangĩke nĩ tondũ waku. Heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩũndũ wĩ wakwa. Mbũtũ yothe ya Misiri ngamĩninĩra iria-inĩ nĩũndũ wĩ wakwa. Heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩũndũ wĩ wakwa. Mbũtũ yothe ya Misiri ngamĩninĩra iria-inĩ nĩũndũ wĩ wakwa. Nĩguo Mwathani nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wĩ wakwa. Nĩguo Mwathani nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩngũĩ wĩ wakwa. Maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga rĩ, John Praise rĩ, matereba meragwo atĩrĩrĩ, hena ona nĩ kwĩra ĩraga atĩ kũringana nĩ onaga mũndũ wa nduthi haha akona kaba gũthe mũndũ wa nduthi ahonokia arĩa akuĩte tondũ nĩ waingĩ. No Ngai nĩ aninaga aya nĩ tondũ waku wĩika. Ngai nĩ amomora tarĩu ta imagine karũrĩrĩ ga Isiraeli kaiganaga atĩa bũrũri wa Misiri, matiarĩ aingĩ. No Ngai athurĩte kaba anine Misiri yothe nginya mũthamaki wao nginya indo ciothe ciao ahonokia aya oĩ na marĩtwa mao. Nĩ ngũĩ na rĩtwa. Kiugo kĩu gĩkoragwo kiumĩte rĩrĩ Isaiah 43 verse 1 to 2. Yugaga fear not, for I have redeemed you. I have called you by my name. You are mine. And when you pass through waters, I will be
with you. I will be with you. Muthikiriria ni thaa ithano na ni hetukitie na ndagika imwe. Twambe tuthomere mohoro ni Sam Njuguna tucokererie na kigoco na tugikumagia mwathani. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Oroshine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 23.4 irĩ nĩ cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũthingi ro ũndũ ũmwe na ma thekondarĩ. Rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩraroka gũcokereria rũrũ rũrakĩa. Na mwandĩki mũnene kana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok augĩte ona kũrĩ ũguo kĩgĩna gĩkĩ kĩa mathomo matarĩ marĩhi gĩtikoretwo gĩgĩkinyanĩria mabataro mothe ma gĩthomo. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩ gĩakinyĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa gũbatiĩ. Na nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kana na kũraraka aciari makiuga marĩ na hahũ amu mathomo mathiĩte na mbere kana mathiĩte na mbere na gũtitika mũrigo mũritũ wa mathomo oro ũndũ ũmwe na wa gũkinyanĩria mabataro mangĩ ma kĩmũciĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe waranĩirie na aciari na gũthikĩrĩria ikaya rĩao. Gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya ũkunderu wa mbeca kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa gĩbataire gũkinyĩra mũrutwo gĩthiĩte na mbere na kũnyiha. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra aciari hahũ amu mũrigo ũyũ nĩo maikĩirio wa kuongererwo bithi. Mũciari wa ihinda-inĩ rĩrĩa athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Mbeca ici ciĩtagwo cia capitation-rĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũcererwo. And besides gũcererwo nĩ irathiĩ na mbere na kũnyihio. Thirikari ĩcinyihĩtie kuma 2023 nginyagia 2022. Na ũrĩa tũrona-rĩ hena mũbango wa gũthiĩ na mbere na kũnyihia mbeca icio na makĩria. Mũciari acokete mũhuko akarĩhio magoti ma nyũmba, akarĩhio magoti make, akarĩhio akongererwo magoti, agacoka kĩrĩa kĩnini kĩ mũhuko gĩgathiĩ na mbere na gũtunyũkithio. Agacoka atwara mwana thukuru-rĩ, mwarimũ akamwĩra gũtirĩ na mbeca cia ranji, gũtirĩ na mbeca cia development. Mũciari akaremwo gũthomithia mwana wake. Aciari matũũra-inĩ makiuga atĩ gĩthomo rĩu nĩkĩte goro makĩria ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Ona gũtuĩka no twĩhoe mũno tondũ budget nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ gũthomwo-rĩ, ĩgĩthiĩ gũthondekwo-rĩ, mathiĩ kũrĩa bunge mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa thĩ biũ nĩarahinyĩrĩrĩka na gĩthomo kĩrĩ ona goro. Mamũkĩtĩrĩri mwandĩki mũnene wa gĩthomo kĩa mũthingi Professor Julius Bitok augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 23.4 cia gĩthomo onokorwo ti njiganu. I want to confirm to the House that we have received the money from the National Treasury and today we are going to wire the capitation money, the 23.4 billion to all our schools around the country. And that is what we are doing to ensure that as much as the money is not enough, we want to ensure that what is available gets school on time so that principals can be able to plan early. Gũkundĩra gwa kĩgĩna gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũthiĩte na mbere na kũhinga mĩhang'o ya mathukuru maingĩ, cukuru kũhingagwo tene, irio kũihũragwo na kameni, kĩũria kĩnene arĩ kana gĩthomo no gĩtũire kĩrĩ gĩa tũhũ. So thaa ici harĩa tũrorete Werũ wa Mwangi, ciana nyingĩ nĩ igũtiga mathukuru. Dropout rate nĩ kwambatĩra na njĩra nene na 100% transition ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩa yathingagĩrĩrio nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta-rĩ, thaa ici no ĩgũkobobana tondũ ũrĩa kũhana mũciari athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka, gũtirĩ na circulation ya mbeca na arimũ nĩ marabatara gũkĩoperate, mathukuru nĩ marabatara kũoperate na aciari matirĩ na kĩndũ gĩa gũtwarĩra arimũ. Ngiribotera ceceni yakwĩ na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria athure kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩka kũhĩtana na wongerereku wa ũhũthĩri wa nyanake na iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte mũtugo ũyũ ũngĩaga kũhĩtanwo naguo waya gũthararia thayũ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Na maya maroka rĩrĩ atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩorotana na magĩkuithania mũrigo kumana na wongerereku wa mũtugo wa ũhũthĩri wa nyanake ici. Mwandĩki witũ Sarume Murugi arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ MCA wa wodi ya Langas Francis Muya ũrĩa ũrauga atĩ angĩkorwo ikundi icio cia nyanake itikũhĩtanwo nacio ciahota gũgathũkia thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene na ũguo
akoria honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũhũrana na thĩna ũcio. Nĩtuonete bũrũri wa Kenya harĩa atongoria marathi wanasiasa gũgakorwo kwĩna andũ maretwo goonism, yani wanasiasa makoya andũ arĩa maramahe mabanga gũthi kũhũra andũ arĩa angĩ. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ tigetikire kũingĩra siasa-inĩ ici nĩ tondũ kwĩ mũndũ arageria ũrĩa kũngĩkorwo na mbara bũrũri wa Kenya nĩgetha kwage thayũ. Na rĩrĩ twethei thayũ nĩ tondũ mwendi thayũ rĩ ndawagaga. Nĩ twethei thayũ na andũ acio marenda gũtũhũrithania tũregane nao. Nĩ tũgiei na thayũ, nĩ tũhoi gũikarania na ũhoro ũcio wa kũhũrithanio tũrege kaima na tuge tũrĩ andũ amwe. Rĩtana ta rĩrĩ nĩrĩraikĩtio hau kabere nĩ aikari a kaunti ĩno arĩa maugĩte atĩ nyanake icio nĩ ikoretwo ikiagagia ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Eldoret, ũndũ ũrĩa onaguo mendekithĩtie ũkorwo ũkĩrorwo. Mũno ta gũkũ Uasin Gishu mũrimũ ũcio nĩ wokire na kwasa ũkiuna mũrurumo ya thirikari ĩyo twĩnayo ya gĩkaunti, na nĩ tũgerete nginya kuiguithia nginya gavana we mwenyewe na tũgĩikarana nake na tũkamwĩra ngurubu ĩrĩa yamũhũragĩra campaign arĩa mahũraga na siasa gũkũ nĩ magarũrũkire magĩtuĩka andũ a gũka kũnyamaria andũ tũgĩkuĩria agerie kũmarĩria mũno na mũrimũ ũcio tũkĩona bad guoka nĩ andũ a gũka makenderia andũ iwanja gũkũ cia andũ a kufanya biashara na arĩa maremererwo no kũrutwo mararutwo thĩinĩ wa iwanja ciao. Ona county commissioner mwenyewe nĩ tũthiĩte nginya wabici-inĩ yake na tũkageria kũraise the issue na tũrona ũndũ ũcio matirawera na njĩra nditũ mũno. Ona county commander mwenyewe nĩ tũmũiguithĩte ũndũ ũcio mũrimũ ũcio wĩ kuma kaunti ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Mũrĩmi, ihinda rĩa mahanda rĩu nĩ ikinyu, na nĩguo wone umithio makĩria kumana na ũrĩmi waku no mũhaka ũng'ethanĩre na ria rĩrĩa rĩtunyaga mĩmera yaku nutrients, maĩ na mĩrũri ya riũa. No ũhũthĩre ndawa ya pre-emergency mbere ya ria riumĩte, post-emergency thutha wa ria gũkũra, kana selective ĩrĩa yũragaga ria kaimana ĩtegũthũkia mĩmera yaku. Oho kwĩna non-selective na ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene amu yũragaga mĩmera yothe ĩtegũcagũra. Ndawa ici ciothe ironekana Grovet-inĩ iria ihetwo license nĩ rũhonge rwa PCPB. Ririkana gũthũrima gĩbandĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ndawa-inĩ wega nĩguo wone maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho ma bata, na no ũhũthĩre mũbango wa Integrated Pest Management kana IPM ta crop rotation ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ria mũgũnda-inĩ waku. Ũhoro makĩria hũra 0710447777. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow. AAK Grow, better farming, better food, better health. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Mushi watu ginotana.
rwari na thire ninguri haithenya-inĩ rĩake nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe tawe ũrie na wĩcũranie atigire ũnene wa ithe agĩciarwo mũharata-inĩ tondũ nĩ mamwagĩire handũ nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe tawe ũrie na wĩcũranie atigire ũnene wa ithe agĩciarwo mũharata-inĩ tondũ nĩ mamwagĩire handũ nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe kaĩ mũndũ wathiendaga atĩa ameliũkĩirie hakuo wao akĩmaringĩra na ciama makĩmũthĩnja ta kagondu nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku Ngai ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe Jesu ngona rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria
Station hakuhĩ nao. Kaĩ mũndũ wathiendaga atĩa amariũkĩirie hakuo hao akĩmaringĩra na ciama makĩmũthĩnja ta kagondu nĩnjũĩ nĩho nyenda na nĩho nũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩho nyenda na nĩho nũmbũyagia nawe na mũbango mwega Gomagaruga rwaku Gamiura pisha yaku Gona kiambereria Gona kirekero Gaya kohana tawe Gona kiambereria Gona kirekero Gaya kohana tawe Gomagaruga rwaku Gamiura pisha yaku Gona kiambereria Gona kirekero Gaya kohana tawe Gona kiambereria Gona kirekero Gaya kohana tawe Bushi watu binotana. Anaitwa George. Waderito. Matigire matũthikane gwatũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matire metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Sikiza gitaa. Nagone
ndũngĩthikanirie nĩ thĩna no moragia wonekaga kanua kau kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka nũkũng'ang'ũka gũkũhoyo arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no moragia wonekaga inyuĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩyo mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai ĩtũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. It's the seed of God. It's the seed of God. Thank you, man. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku we akamwendera mbeũ yake akamĩmenye mũciari no eke atĩ mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe kamwende mũndũ mũmeneku we akamwendera mbeũ yake akamĩmenyere iyo mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai Cheza
ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ mahĩ kana irio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Neo ya menya marona mitagiko Dunanga kae Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima eni aratana ndũitũ gũtirĩ ona ũmwe ndonaga ũkĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandũra na maitho monago mũico no Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima tuge rĩngĩ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ngũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itaremwo gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ kiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova wapi shangwe na vigelegele ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima eni githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Mushi watu binotana
no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ndĩciragia ũhoro wa Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ageragio nĩ Shaitani, ngeyũria Ngai aikarĩte kũ, narĩ mũrata wa Ayubu mũno. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ndĩciragia ũhoro wa Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ageragio nĩ Shaitani, ngeyũria Ngai aikarĩte kũ, narĩ mũrata wa Ayubu mũno. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Nĩonaga ũrĩa hana nyũrũragio nĩ Penina tondũ ndarĩ mwana, no nĩamenyaga atĩ ndangĩreka kĩnyũrũri kĩu kĩnine hana. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Eroreire ona maitho make Shadiraka, Meshaki, Abedinego, magĩikio mwaki-inĩ mwakanu mũno, no ndarekire mwaki ũcio macine. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Arĩa matatwendagĩra wega, nangĩ amwe nĩarata hakuhĩ mũno, atũmaga tũtũranie nao, no ndangĩreka matũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ njĩra ĩrĩa akagera kweheria kĩrĩa gĩtũthĩnagia, atũme tũtũũre na gĩkeno matukũ-inĩ mothe ma muoyo witũ. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia, no ndangĩreka gĩtũninũkie. Arĩa matatwendagĩra wega, nangĩ amwe nĩarata hakuhĩ mũno, atũmaga tũtũranie nao, no ndangĩreka matũninũkie.
gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Nĩoĩ mothe. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia. Etagwo Paulo Mũthee. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. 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 Nĩoĩ kĩrĩa gĩthĩnagia mĩciĩ no ndangĩreka gĩcine mĩciĩ. Nĩoĩ kĩrĩa gĩthĩnagia kanitha no ndangĩreka kĩnine kanitha. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩthĩnagia andũ ake no ndangĩreka kĩmaninũkie. Ngai nĩamenyaga kĩrĩa gĩthĩnagia bũrũri ũyũ no ndangĩreka bũrũri ũyũ ũthire. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩthĩnagia mũciĩ waku no ndangĩreka bũrũri ũyũ mũciĩ waku ũthire. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩamenyaga nĩ kũrĩ mathirĩ magiragia andũ makome. Ngai nĩamenyaga nĩ kũrĩ mũrwaru mwĩnake Kenyatta na ndarĩ arauma. Ngai nĩamenyaga maũndũ macio mothe no ndangĩreka maũndũ macio mothe manine andũ ake. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Tareke njokere haha nĩgetha nginya mũthikĩrĩrie kũrĩa guothe arĩ anyite wega. Ngai ti atĩ nĩ akomete na Ngai ti atĩ ndarĩ na maitho. Nĩ arona ndũrakoma nĩ tondũ wa mũrimũ. Ngai nĩ arona we mũthikĩrĩrie ndũrakoma nĩ tondũ mũndũ wanyu thibitarĩ. Ngai nĩ arona ndũrakoma nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa wĩ namo. Ngai nĩ aramenya kĩrĩa kĩragia gwaku. Ona bũrũri ũyũ ũrĩ haha mũnyite wega rĩ, Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩragia bũrũri ũyũ. Okorwo nĩ mũndũ ũragia bũrũri ũyũ Ngai nĩ amũĩ. Okorwo nĩ thĩna wa nanja ũragia bũrũri ũyũ Ngai nĩ aũĩ. No ndangĩreka Kenya ĩthire nĩ tondũ wa mũndũ. Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa kĩrathĩnia bũrũri ũyũ no ndakũreka bũrũri witũ ũthire. Na ndangĩreka ona ithuĩ tũthirĩre kuo. Nĩ tondũ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Nĩ tũine Ngai nĩoĩ kĩrĩa. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũniinũkie. Atĩ arorire Hana agĩthĩnĩka biũ nĩ ũndũ wa kwaga mwana, akĩnyũrũrio nĩ Penina Ngai akĩonaga. Na Ngai nĩ amenyaga thĩna wa Hana nĩ mũnini mũno no mwana arenda. Ngai nĩ arorete Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ Misiri miaka 70. Don't take this as a joke. 70 years of slavery. Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa kĩragia Isiraeli no uhuru marabatara freedom. No ndarekire menya maro arĩa magereire marenge marĩa maheagwo wĩra ũrĩa mũritũ marutithagio ndarekire Firaũni amanine. Ona ithuĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai ndangĩreka tũthirĩre kuo. Mũthikĩrĩria Ngai nĩ aramenya kĩu kĩrakoima thayũ. Mũthikĩrĩria Ngai nĩ aramenya kĩu kĩragiria ũkome. Mũthikĩrĩria Ngai nĩ aramenya kĩu kĩragiria ũhote kũroka wĩra. Kĩu kĩragiria ciana ciaku ikũre ũrĩa weciragia no ikũre. Kĩu kĩragiria biacara yaku ĩrũgame wega ũrĩa weciragia no ĩrũgame. Ngai nĩ aramenya no ndangĩreka gĩkũniinũkie. He hĩndĩ ndathomeire andũ haha ngĩmera atĩrĩrĩ, kwĩna kũndũ andũ ana mathiaga kũndũ na meri kabu na meri ĩkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene. No Ngai nĩ amerire atĩrĩrĩ, kwĩna ũhotekeku marikabu yũre no ndĩgũthianĩra na inyuĩ. Marikabu no ĩthire no ndĩgũthiranĩra na inyuĩ. Mathĩna nĩmo mahũthũ gũthira mũndũ gwĩtwo John Praise. No we nĩ ũkũtigwo rũgamĩte. Mũrimũ ũcio ũragia bamĩrĩ ya andũ aya rĩ nĩguo mũhũthũ gũthira no ũgũtiga mũtũrĩre itũ rũgame
kire kirathenia bururi witu ri nikio kiotho guthie kiehere Ngai ndangĩnina bũrũri-inĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Ngai ndangĩnina bamĩrĩ-inĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Ũcio nĩwe mũhũthũ kwehera. Ũcio nĩwe mũhũthũ kweherio. No ndangĩreka tũninanĩre na mathĩna maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ angĩreka bũrũri ũgĩe na mathĩna. Mathĩna matuĩke nĩmo mekonina bũrũri. Ngai agũkeheria mathĩna bũrũri ũtigwo wĩhandĩte. Ngai agũkeheria kĩu gĩthĩnagia gwaku mũciĩ ũtigwo wĩhandĩte. Kĩu kĩgia biacara yaku gĩũke kĩeherio. Ngai atige biacara ĩrũgamĩte. Kĩu kĩgia ciana ciaku Ngai oke akĩeherie. Atige ciana cihandĩte nĩ tondũ nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũninũkie. Kũrĩ na vasi ĩno ĩrĩa atĩrĩrĩ eroreirio na maitho make Shadiraka Meshaki Abednego magĩikio mwaki-inĩ mwakanu mũno no ndarekire mwaki ũcio maci. Atĩ nĩ eroreire eroreire Shadiraka Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ na marĩ ake no ndarekire nĩ amenyaga mwaki ũcio no ũmathĩnie no ndangĩarekire mwaki ũmanine tondũ nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia na rĩkorwo he mũndũ aigua atĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia no ndangĩreka gĩtũninũkie. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũimaga thayũ no ndangĩreka gĩtũnine. Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩgiragia tũhote kũruta wĩra tuone wonjoria tuone mbeca tuone ũtonga no ndangĩreka gĩtũninũkie. Nĩ tũine ithuĩ ndagĩrega gũtũigua matũ make ngwĩre matirĩ njika hinya wake nĩguo mwĩhoko witũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa bangĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũgĩkũgĩrĩria. Mũciĩ gwatũ Binotana. Ceceni hakuhĩ nao. andũ a Facebook, TikTok na arĩa mekoragwo tutunanĩte tũkĩmwĩta ndagĩrega gũtũigua matũ make ngwĩre matirĩ njika hinya wake nĩguo mwĩhoko witũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa bangĩũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa bangĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Ukona tatanaigua nikore de Ngai na mũndũ eterera mũthenya wake ũkinye gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa bangĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria
gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigiriria Autija bitiresi nitugocokera ni tondu wa andu aria riri andu aria mahoete Ngai makona tata iguaga andu aria mamuhoete miaka mingi makona tata goka andu aria makuire ngoro gweterera mwathani tire mwana kana ti ona kana mere tacokera hau andu acio maigua igua haha we taigwe tire mwe orona kana mere bana mwita ukona tata na igua nikurira Ngai na mundu eterera muthenya wake ukinye tire mwe orona kana mere bona mwita ukona tata na igua nikurira Ngai na mundu eterera muthenya wake ukinye gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigirire gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigiriria yedena wirania seragira mundu dareti odurago muthi kiria dare nenyongeraine kigi Ngai wa maita nyaceragira mu gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigirire gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigiriria gukena ndara mamwiokaga tinecia ndukaga riri wake giconoko gitikama mathome maundu mao marehaga gikeno gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigirire gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kwa muthenya ona no kenderia gutukite henderia bagete gukagwaku wera gutire mundu ngigiriria Tolman DMG Kenya yes gutire ndega yatangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia
kumuthenya ona no kenderia gutukite hinderia bagite gukagwaku gwera gutire mundu ngegirire gutire ndengai atangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kumuthenya ona no kenderia gutukite hinderia bagite gukagwaku gwera gutire mundu ngegiririria haria hangenia ne tire mwerona kana mere wanamwita ukona tatana igua ikuri ndia Ngai na mundu eterera muthenya wake ukinye gutire ndi Ngai atangioka kurora mundu wothe mwendete no kenderia kumuthenya ona no kenderia gutukite hinderia bagite gukagwaku gwera gutire mundu ngigiririria nari korora bange gukinya gwaku na gutire mundu ngigiririria ona ndo oiru by the way Ngai ndahana ona ndo auchawi matingigiriria na ndangioka kiuragiriria wega wa Ngai ndahoyaga rutha ona ungikona kirumi ona ungikorwo wiki agitingigiririria ona ungikorwo maithe manyu mariria atia matingigiririria ona ungikorwo menetwo itora atia matingigiria Ngai oke kwanyu na wega wa Ngai ndoka kiuragia atiriri ino mwende ndathime teacher Beatrice ino mwende nyambararie mundu gwitwo Josephat tondu kono oria nduri gutakire aje ungimaka muno mware wa nyukwa augite ndukarathimwo ungimaka muno muciari waku ugite nyambirira no ni tondu we ndoragia no ugitigana na kau ni koru muno no ugitigana na kana kau ni tigana kana kau muno we ndathimira kithe uria mukuru ndathimira kithe ni unyitagirira Kariu Simon ndimo ndathire kundu kanitha mwiri tu mwakina wega muno ngeiguithika uyu ri ingimureka kuria Jos Mark no guke wega no ira ndathire kuria pastor wake ri pastor njiraga aca handu hocio ri uria hani ngamwira kuiguithika uria tondu ni mundu igakinyira namba ya madam ucio ri ni wagiekire it took me so long yagogu no nani Ngai anyoneti ni uhiu gwiciria andu athiri andu athiri mahitagia muno na nikio Ngai ni mwega ndahana mundu wathi na nikio erire mundu gwitwo Samuel ni nditeagira andu mauthi Samuel aroraga icoka na kiuga no thaka yes akiro ni iri ndiroraga oguo ni ndi Ngai nditeagira mauthi koguo Ngai agiuka ri okeire Daudi ekuria roru-ini kama ona gakiukira gatia menyaga uria gukuha ni kari kariganire ni uria kari kanini akiuga yani Samuel akiuga ithuiri ona tutingeikara thi gatari karakinya gatari karare oguo kahana oguo we uhana oguo kwanyu kuhana ona andu muthenya muno mage guikara thi bas wetereirwo nginya ukinye wetererwo nginya uke na tishira ni hindaria Ngai yes hindira bangite guka gwaku gutire mundu ngigiririria ni murageithio muno ni andu aingi muno matongoretio ni Rachel Jenga from Iraq Baghdad na mundu ungi gwitwo Mrs mundu gwitwo Riria Nibasha mwena wa Zima Manara njira mena mundu wake hau wetagwo Focus Gitao na mundu ungi gwitwo Kariuki Mucovi wa Gathambe na mundu gwitwo ekuria Jua Kari etagwo Njoroge Kaimenyi Mechanic na twina muratonge witu kuma mwena wa New York etagwo Ken Kafia arajira akotunde from UK New York City arajira ndemugeithie sana na kwina andu aingi muno a praise and worship team ndirona haria methiini muno matongoretio ni John Wafagaria mundu ungi gwitwo Esther Karanja waroiro gwa Kairo mundu ungi gwitwo Samuel Maina Mataiga Joan Shike gwa mamake Taraji mundu gwitwo Githua Koine wa Kamacaria mundu gwitwo Dr. Catherine wa Njuguna na muratonge witu gwitwo George Josto ona mundu gwitwo Jathimane kure mwena wa Flyover Rubis na muratonge witu gwitwo Kablaki ona kiarajira kodani sana ya mitambo na ni kuri na andu aingi muno me atongeretwo mwarimu
mundu gwitwo mwarimu muigai wa Mwangi ekuria mwena wa Superior na kiarajira ako tuned sana na kuria gwa 22989 kwina andu aingi muno na dio kana tuguka twambe tomato umuthe ni toinire muno twariganirwo ni gutambura andu na gwiciria ni tutongoririo muno ni roho ni tondu ni kuri ondo na ihinda riaguo ondo na ihinda riaguo no ti ati ni turiganirwo nio ni tuguka tumatambure ndagike mathaa maya mangi ithaa riri ringi ni tondu ndirona thaa thita ni kwihanda irehanda na tigetie o second cigana na ihanda ni murageithia mundu gwitwo Mustafa wa Garariga iyo ni kuria gwa 22989 Kevin Kevo Kawai ka mwarimu kuria mwena wa Dadora arajira continue sana hai ka modern the team ucio nake kwena wa Kirengero Subukia cia na arajira mugeithirie ndothe ya Kirengero Leto Martin heri wa Kirengero Subukia na muratoge wito John Muthoga wa Kiamatherio nake arajira kodani sana na muratoge wito gwitwo Amerika Jafinio na kendera mwana sana John Wairia kuria mwena wa Jafinio nake na mundu gwitwo Boni wa thimu kuria Virginia ona kirajira kodani sana na muratoge wito gwitwo Jose raiga ko show iko fine thank you God bless you so much in the meantime tukwamba kwamukira maya mathaa thita tugicokereria inywe tutana utagutambura ndore memwena wa Facebook Estadu akina Joki Mwirega akina Mr Man akina Estad Karaja waroiro kwa Cairo othe ni turoka tukena inywe thaa thita ihadite wega tukirekereria ithaa riri ni tuguka nigetha tukorwo tugitambura andu acio angi memwena wa Facebook but in the meantime tobe twamukira maya mathaa thita onoro ne inoro ohege nakae mode ne motare Inoro FM Inoro Miaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita kaingĩ na kaingĩ a Kenya mahanyũkaga gũkinyanĩria meharĩria ma maũndũ rĩrĩa gũtukire na ũndũ ũyũ kana ũndũ ũrĩa rĩu wonekanĩte makĩria matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩraroka gũcokereria nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ rũrũ rũrakĩa na kaunti-inĩ ya Kirinyaga aciari maugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa mũtugo ũyũ nĩ gũkorwo kĩng'otore kĩrĩa memathagĩra gĩkoragwo kĩrĩ gĩa gũkinyanĩria mabataro ma hau hau kana kĩrĩ gĩa gũkinyanĩria mabataro marĩa mahiũ na uria muhiu kwa ndagika ino maugite ni meharĩria ma gucokia ciana ciao thukuru muthi wa rucio mwandĩki witũ Johnson Muriithi niwe waranĩirie na aciari acio na agatũharĩria riboti ĩno. Aciari meharagĩria ndagika ya muthia nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ ndakoragwo na mbia andũ aingĩ aciari matikoragwo memandĩke mũico wa mweri rĩu mbeca iria mũndũ ena cio no kũhũthĩra no ndagika ya mũico ũkorwo the last minute nĩguo ũrateng'e maica maitũ marĩa tũraikara thaa ici nĩ hand to mouth ino kĩrĩa tũnona tũkarĩa mũthenya ũcio nĩ aciari magĩtaria gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩkorwo gĩcũngĩrĩria gũkorwo makĩbarĩra gũkorwo magĩcokia ciana ciao ndagika ya mũthia na makĩria ihinda rĩrĩ ciana itanyĩte gũkorwo igĩcoka cukuru mũthenya wa rũcio thĩinĩ wa tamu ya kerĩ rĩu tũgakinya na rũcio tondũ nĩho mbeca irora tũraga ũrĩa gĩũthi gwĩgoka veo mũthenya mũna amwe makaheo ciũthi rũcio rĩu tũgwĩka atĩa na tũtirĩ no rondi ũrona uchumi ũrobana mũthenya ũrĩa tũramenya cukuru nĩ irahingwo nĩrĩo rĩu meciria magoka mahanyũkanĩtie na akorwo ti ũguo ndĩrathiĩ gũthũkũma ngĩmenyaga rũciũ nĩ ngagũra mwana wakwa mabuku rĩu tũgwĩka atĩa mwana tũtina mwana rĩrĩa mũciĩ ndaga kũrĩa atĩ nyambe ngũre karamu aciari nĩ mugĩte ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩmabatĩkĩte na njĩra nene gũkũ makiugo na makorwo macererwo kana gũkorwo matakinyanĩirie maũndũ marĩa makorwo makĩendekana mathukuru nĩ makoragwo moire na arimũ nĩ makoragwo makĩaranĩria na arimũ ona matũingata no magatũigua tondũ wa rĩrĩ nĩ matũĩ na tũthiaga magatwamũkĩra tũgacoka macokio tũgacoka tũkearĩrĩria ngamwĩra mwarimũ o kiumia gĩkĩ nĩngwĩbanga tũrona ta mĩthenya mingĩ mĩthenya ĩgakinya tũkĩona cukuru ĩkabingũrwo rĩ ta rĩu kũrona thĩna wa mbia rĩu ũgakora rĩu mũndũ ambire gwĩtukumania rĩngĩ ona ciana igĩrĩ secondary ndũkĩng'otore rĩu nĩ turecinderi twarie ũboro wa mai tika kwĩna mawĩra twarie ma na rĩu nĩ ũrigo kũrarĩ na thĩna wa maguta nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ ugĩte nginya kwa ivinda rĩ kũrĩ na makĩria ya ceki igana rĩmwe cia mbasarĩ iria aciari matoete na magĩrĩirwo gũkorwo macioete mbere ya gũkorwo macoketie ciana cukuru kũrĩ mũthenya wa rũcio babeanire mbasarĩ na kũrĩ aciari matagĩrĩte ceki ciao iria cia andũ individuals nĩ ũndũ imwe nĩ twatũmire thukuru na aciari nĩ moete no gwitũ gũtingĩaga
gaceki kana rimwe atagerere ndaika ya mwisho ni undu riu kugia congestion moka ndaika ya mwisho na ni mwe kuma twabeana basari mweri ni muthiru koguo ni wega andu moyage ceki ciao on time ni undu riu cikarite gwitu tiratuteithia. Ngiribotire no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Kuma ku kaunti-ini ya Kirinyaga tuthie nginyagia Kajiado Kabini kuria muingi wa kaunti yo ya Kajiado ni uthingatitwo gukorwo ukinyitanagira na honge itiganite oro ndumwe na nyiti itemi na niguo kuhitana na wongerereku wa ciiko cia bara cia kimucii mwena ucio. Ni ritana riikitio ni ikundi cia uhonokania kaunti-ini ya Kajiado makiuga muhinga munene wa kuhitana na mutugo ucio orona kana kuheana uteithio wa naihenya ni guoya munene na uria ugumagira aria manyamario kimwiri na hamwe na mathina mangi magwetetwo makoretwo makihotomia bara ino ni wagi wa motungata megwete ma kung'ethanira na ngui ici kuria ikundi icio ithomithitie aheani a motungata ma urigitani matura-ini kana nio CHPs njira cia guteithiriria aria magumirwo ni bara ici cia kimicii. Mwandiki wa Cuka wa Kiarie atutirihire matemo ma mohoro ithaa-ini riria thaa thita na riboti ino. Namba ya ciiko cia minyamariko iritungagio atumia na airitu kaunti-ini ya Kajiado ithiete na mbere na kwambatira na aria matungio minyamariko ino makoretwo mari na guoya wa kwandikithia. Ni kumana na uguo riu ikundi itiganite cia gutetera ihoto cia atumia na airitu mambikite kampeini ya guteithiriria kunyihia ciiko ici. You find sometimes people fear to report because of what society expects you as a person, and sometimes if someone reports, those persons are armed by maybe the person or the husband of that woman. So it becomes a challenge, and what we're doing at Ampulex is we encourage anonymous reporting. So if a person reports there's a case of GBV or violence, we take it as a company and inform the police of the local community to respond to that case without harming the CH. Njira imwe ikundi ici ciikite mahete ateithiriria arigitani a matura-ini nio CHPs mathomo amu aya maugite nio makoragwo mari muhari-ini wa mbere hari gwitika mbu. The community health promoters are very integral part of the service that we are offering. In terms of medical services response under the government initiative, they are the first responders in terms, they live within the community. So they are part of, they are entrenched to the community, they need families they need to serve. And in this case, it means then that conversation about emergency medical response under Abulex partnership needs to go to the grassroots. No na thengia wa maya mothe ateithiriria ya arigitani makiuga ni matunganaga na mihinga mingi mari mihango-ini yao ya uhonokania. Some of the challenges we face, you'd find like there is a case in the community, somebody needs an ambulance. For us, Kajiado County, sometimes the roads are impassable, or sometimes the affordability. Again, the affordability, the people in the community are not able to afford the ambulance services that are there before, or actually the availability itself. You might have the funds, you don't even know who to call or who to go to. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kiarie. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe Mogene Motare Inoro FM. Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kanotwikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, bosho, waru na matunda eno igwete cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orundu na dawa cingĩhonia na kugitira mĩrimũ. Kumenya cia Green Life nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Yatiriri ni wiguite ciegie One Equity
till number ni wigwite kulipa ni Equity. We muciari no honokie besha ugituma mbia, we nawe wina biashara no hote gukorwo gikomberwo besha kwa Equity. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi Eurochem na Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Basa leo ni twacokereria muciĩ watu ginotana eni nigetha tuthie na mbere na githaa gia praise and worship na ithaa ria mwico we muthikiria kuri guothe ungikorwo ri ndirenda ukorwo ri wi hau nigetha tukorwo tugitirithania ithaa riri urathimwo na ithwe nake Ngai agwike maundu mathaka na manene babake nindirakuona wega Estadu nindirakuona wega mundu gwitwo Alice Kim ni murata wakwa muini mwega muno ineta rwimbo ruthaka muno aranjira na ike tuned sana na natwene tuguthie kuraihu muno twina praise and worship team tondu turagoca Ngai na manaraho kimwenda wa marigiti ndirakuona na andu akuria mwena wa praise and worship team ndiramuona na inywe tabejeri ndakuona engineer Robert wa rimwe Esther Karajari rugwa Kairo Mrs Wajakoya ucio ndiramenya ni uriku aranjira ndimugeithie sana Recho Jenga mundu ungi ugwitwo hena murata ungi witu gwitwo Marceline ona kiranjira kodani sana na mugeithio ni tajiri mtoto na kiranjira ndimugeithie na bari yothe ya Jomi Tech me kuri arwa iyo na maranjira wako tuned sana ona ni mtheithio mathikiriirie na mundu gwitwo muthuri Tikoigi wa Nduhu ona kiranjira kodani ndirenda utambure andu atano me hau uguo hau mwena wa Facebook nigetha ndungihoria microphone ucoke wambie kwaria Ndui da realize atiriri mundu akiaria nginya na guku ni araiguika mundu ni aiguikaga riu ri ndona nyambe ndihorerie hende twarite mucene muno hana wa Karindi tutahorete ni rwimbo inaga Ngai ni mwageithio muno ni twageithika ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo PMM kuma kuria mucie wa America kundu gwitagwo Idaho. Wow. Arauga tumugeithirie the team of the praise and worship na ndome gwitwo the Mohia family kuma kuria mwena wa Kino. Na we ni urageithio ni mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori. Nie. Ajira ndimugeithie nyothe. Na Alex wa Jamii Pishori kamode ni aragwetha. Nindiramwetha tiwe riu. We ni ngeithi. Mwire guku tugeithia ni sawa no turenda mucere ni kuri gutugeithia na ni kuri na mucere ni undu ungi yes na mundu gwitwo Ben wa Watenga kuma Solai kuma kuria Solai no aikaraga Langley Slay Bankshire UK ni twakuhe ihinda riu oya ndagika ici ithano tamburi andu aku US na UK ni twagutambura Kingero na Karangatha ni twagutambura andu a Njabini wina matu na sirabu tatambura andu Langley Slay Bankshire UK tambura ungi umenya kuria kuinuka Juja no rainuka Juja farm we tambura andu ana guko ciaro Juja farm ne gwetereire haya hena mundu gwitwo uria wa buciri na no urigeithio uria wa hena mundu gwitwo Dan Kiroji aciako kuma kuria mwena wa Juja farm ni ndu wambiriria riu Juja farm thank you so much for being tuned mundu gwitwo Mwithaga wa Gatundu North arauga tunawapata vizuri karibu ni kabisa Waweru ni Waweru wa iria mitambo-ini kuria kwa Facebook Inoro FM thank you so much Jekins Mwagi wa kwa Beri thank you so much Mutonyi wa Donyi thank you muno mundu gwitwo Mary Cyrus thank you so much Shosh Miji ona enda kuona Jane Mugure mundu gwitwo Memes Kipam
asante sana Gerard Nyagi, asante sana mundu gwitwo Ben Chege wa Gacarage arauga Kiganjo Thika well represented, na mundu gwitwo ino mithamo wa Dudu. Thank you so much. Wa Dudu. Oyo cia Ruma goko utambore a UK. Ni ando a UK matikona maritwa fani. Rigwa ena ritwa ihuthu PMM. PMM. No adu. Adu. Ko ithati ukombore andu akwa. Wa Jeni githiga, thank you so much. Mundu gwitwo John Jogu wa Matara, igwa maritwa mandu aguku. John Jogu wa Matara. Ndetanagia ginya na sako. Gari. Thank you muno mundu gwitwo Lil Silver the Hunter arauga tuned mithamo wa Dudu andikite nyingi taki acio ni aria mekuria mwena wa Facebook na ni urageithio mundu gwitwo dollar billionaire mwena wa kuria Rome Italy na wa Keiro wa Murera mwena wa kuria Kakibo ati Aliski marauga ati US Thika Aliski mune mwe na uga atiriri Ngai nio kuria kaugithiria thu ciaku bu herumbo inite akauga ati Ngai nio haria kaugithiria thu ciaku weterere tu no haria kaugithiria thu ciaku bu ni ahoi ndukigeithia andu eri nie ni gugeithia ndina andu eri maramugeithia international ni mundu retwo Isabella Gitau kucio nake mwana wa Seattle kono ni John Yago Seattle Siaro. Na Elizabeth Sirani akuma Washington DC. Ndomira na ngeithi nyingi muno njira ndimugeithie. Banyo kuino kama tagi. Siumo kafu alafu ri kule Kirinyaga ri mwena wa Kibirigwi ni kuri muthuri umwe na ni kwenda mugeithie kaingi etagwo Michael Njogu wa Kibirigwi. Yes, kwa Ngasi. Muthuri ucio ungimwira agutaririe maundu maria mothe mekaga kwa Inooro. Ndimugeithagio muthenya. Ndithiririka. Yes. Ndimugeithagia ndagika o ndagika. Yes. Amukire ngeithi muno ngeithi citu. Na we nurageithio ni mundu gwitwo Silencer. Etagwo Silencer Builders and Interior Design. Ni murata wakwa muno. Na ni muthuri umwe wa thuri aria njui ehokeku thiini wa thi. Silencer Builders and Interior Design. Muthuri ucio twamenyanire TikTok. Gicoka ngiona wira wari na guku wari wa mundu wari Somalia. Mundu ucio ndire ndamuona Silencer ndie muonete thutha ucio. Ngiona mundu anjirite ndimucaririe mundu ngimwikirira roof. Yes. Mucie gwake. Ngicaria Silencer. Tutiri turonana ndire ndonyite karugano gaka muthuri uyu. Mundu uria we Somalia kinjuria atiriri. Fundi ucio araheire ri ndimutumire mbeca cia mabati. Ngimwira ni ndeciragia ni kindu ta 20 akimugutha 100 ne mundu itari ndo ni ngira Ngai baba na ni athire na agikira mabati tuona garikitie wira so that man ana kuma hinda tugituika arata etagwo Silencer ni murata wakwa muno ni agurire kanyama tonduriri si agure akwe tageithia andu eri wageithio ni Silencer ucio Silencer, thank you. Na PMM ri agure aheje umenye ndo US ni makoragwo na kiria PMM mageithanagia matigeithanagia ngeithi kafu ni atuguragira nyama koguo ungimwariria wega you address him with dignity. PMM ta mwire kwaja PMM PMM mwena wakwa wa Facebook ndirona mundu gwitwo Jimmy Bushman auga teacher Beatrice am Jimmy Bushman from Lanet Nakuru nichezee wimbo ya campaign ino twinayo ni andu ihinda riri ndirona mundu gwitwo Shiko Gakere Supergirl auga pamoja sana Gacarage Gatundu South hakuna stima kutoka jana usiku na wasikiza na simu almost kuzima iko 18%. Tucokerio thitima please ucio Gacarage mwena wa Gatundu South kure gwitu ginya andu akaratu ndikwe kana ni marasafa the same atieta kwatia Shiko Kenya Power sikwe thimu yake tana hora ona no kiganda ni arauga atiriri hata zikizimwa tutasifu tu amen kwa Mungu hakuhitaji KPLC. Hallelujah. Ona Laikipia gari arauga atiriri uziana ripoti ndiraguthikiriria utirahitaji KPLC ndiraguthikiriria de Laikipia
Laikipia Garua. Karua. Nega Arua. Jitagwo Lian Kamau. Teo Karua. Tuko tuned kabisa. Laikipia Garua. Ate Laikipia Garua. Niĩ nĩguo ndameona. Na ona izonge sharaiga mũgeithie Joyce wa Matinda wa Bobo na Mary Hector. Mũndũ wa gita ndũgũ kĩogeithia andũ erĩ. Na arĩ. Ũyũ nake rĩ. Ũkogeithia andũ erĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai mũndũ wa gita. Ukohũthĩra kamera gaka uge hai. Ona tabi mena tam wake ndota yake ni maramũthikĩrĩria. Geithia andũ erĩ mũthuri ũkĩone gwa kũinũka. Yaga nĩ hania ta mũndũ wa Kinya. Ni no nyambire mbere mũno. Ithie mwĩroreri kana mũthikĩrĩria wa Inoro. Tondũ ũcio nĩwe gĩtũmire tũgĩũke haha. Nĩguo. Njoke ngeithia aciari akwa. Marĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Gatũndũ. Ngeithie family itũ. Okay, ndũngĩhota gũgĩthiĩ magwetete marĩtwa. No ngeithie family yothe. Na ngeithie arata akwa othe. Tondũ ngwetaga amwe magecokia. Koguo ngĩkorwo wĩ mũrata wakwa geithĩka. Ona ongorwo wĩ thũ yakwa geithĩka. Ĩra thũ ciaku nĩ ũkire Inoro. Thũ ciakwa reke ngĩmwĩre ndĩ gũkũ Inoro. Mathi na mbere magĩkomena Ngai akwa. Mathi na mbere na kũmena. Ngai akwa. Nake Ngai athi na mbere na kũnyenda. Ndenda ũthome message ĩno. Ya PMM. Arauga it's not a joke. Don't joke with the US people. Actually, don't joke. Let me confirm in a few. I'll confirm that in a few. Toina ireu. At least ile twateki time enough ya gũtambũra andũ othe. Eno ne request yo ya request news yo we 19%. Munene wa Hayahudi mtago ni godem nadire kwe Jesu tuko akimwira rapi maodo maria wekaga ni matumenyirete tewa umbete korega igoro campaign no twenayo nditindari ni akuga Jesu itone autanete twete mokona igoro magoro tokinyereye tujejiri tutale na campaign no twenayo ndoitoindare yakuga Jesu itone autanete twete mokona igoro magoro tokinyereye tujejiri tutale na goya Mushi watu binotana. Emoreithi motheru Jesu ni acirithirio ni afarisai na thuri na ndeki maroa othe mamurigicirie mamutegete akeria Jesu akimahota no thigu na uhoro wa ma campaign no twenayo ndwituindariri ni akuga Jesu itu ni autanete twete mukona igoro magoro tukinyiririe tuhujejiri campaign no twenayo ni akuga Jesu itu ni twete mukona igoro magoro tukinyiririe tuhujejiri tutare na goya. Jesu itone twete mokona magoro tokinyereye tujejiri campaign no twenayo akuga Jesu itone twete mokona igoro magoro tokinyereye tujejiri tutare na goya.
witũ twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Jimmy Bushman cheza kabisa. Henie gĩkiuga tario narĩa baba atũgathĩrĩirie rĩtwa rĩu rĩa Jehova na nĩoĩ kũhonokania ona gũtũria nĩoĩ na ndagarũrũkaga ta mũrũ wa Adamu. Campaign ĩno tena ya nĩ andũ aitũ ĩni nĩakuga Jesũ witũ nĩa twete moko na igũrũ magũrũ twahunjia injiri. Campaign ĩno tena ya andũ nĩakuga Jesũ witũ twete moko na igũrũ magũrũ twahunjia injiri. Campaign ĩno tena ya twete moko na igũrũ magũrũ twahunjia injiri. Campaign ĩno tena ya andũ aitũ nĩakuga Jesũ witũ nĩa twete moko na igũrũ magũrũ twahunjia injiri. Chezea Bwana Yesu. Campaign ĩno tena ya andũ aitũ nĩakuga Jesũ witũ twete moko magũrũ twahunjia injiri. Campaign ĩno tena ya andũ aitũ nĩakuga Jesũ witũ nĩa twete moko magũrũ tũkinyĩrĩrie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. King'ori MCA Samira Mwangi na Justice Tata na Kuana Nice Bobo Jai Ng'ang'a Jai Bing'ang'a hata na Kuana sana Shaina Dennis hata na Kuana. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Karora wone Ngai akĩibura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Karora wone Ngai akĩibura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe henanie kana ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe henanie kana ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩibura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩibura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe henanie kana ũndũ wage kũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe henanie
kũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Konoga ne makanoga no le aone metagirira Ngai wakwa ohotini are mukagirira anakene makoro ne hinya ona konoga ne makanoga no le aone metagirira Ngai wakwa ohotini are mukagirira Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra Mono wagehena nie Kana miondo wagekuhikia Ngai wakwa Ucio niwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa Ucio niwe njĩtagĩrĩra Yeni na ti mondo wagehena nie Kana miondo wagekuhikia Ngai wakwa Ucio niwe njĩtagĩrĩra Ai Ikibamba sana wapi nduru wewe Ona konoga ne makanoga Wale ome metagirira Ngai wakwa ohotini are mukagirira Anake ne makoro ne hinya Ona konoga ne makanoga Wale ome metagirira Ngai wakwa ohoti Enwe anake metagwo jamba niki Nĩũndũ wa ohoti nĩ tondũ wa hinya Koguo ohoti wao no uthire no uthire ona no manoge arĩa matuaga no marute wĩra 24 hours ona no manoge na morwo nĩ hinya no arĩa othe metagĩra Ngai tacokera hau anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ arĩ mũkagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra eni na ti mũndũ wathehenanie kana mũndũ agekũikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra eni na ti mũndũ wathehenanie kana mũndũ agekũikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Taina kĩrĩa kĩinagwo atĩrĩrĩ ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia nomokĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũana nĩwe wakiri wa andũ arĩa taina hau rĩngĩ ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩo mateithagia nomokĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũana nĩwe wakiri wa andũ arĩa ahũthũ acokera rĩngĩ ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩo mateithagia
mamokirira Ngai niwe ukũrũana niwe wakiri wa andũ arĩa hũthũ Ngai wakwa ũcio niwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ wothe ahenanie kana uge ũndũ agakũhikia Ngai wakwa ũcio niwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio niwe njĩtagĩrĩra yeni na ti mũndũ wothe ahenanie kana uge ũndũ agakũhikia Ngai wakwa ũcio niwe njĩtagĩrĩra njĩtagĩrĩra eni na ti mũndũ wothe ahenanie kana uge ũndũ agakũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra eni na ti mũndũ wothe ahenanie kana uge ũndũ agakũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũngĩaga gweterera Ngai ndiũ ũngĩeterera ũngĩ nĩguo ma ũngĩaga kwĩhoka Ngai ndiũ no ũngĩ ũngĩhoka nĩguo ũngĩaga kwenda Ngai ndiũ no ũngĩ ũngĩenda nĩguo nĩ tondũ Ngai rĩ noigua turauga atĩrĩrĩ Ngai niwe wakiri wa andũ arĩa hũthũ niwe wakiri wa andũ arĩa hũthũ na nĩ tũĩ tũmbĩtwo na rĩũmba ihũthũ koguo no twĩcirie rĩa hũthũ nĩ wa hũthũ kũringana na meciria maitũ no ithuothe o mũndũ gũtirĩ ũtakoragwo na ũhũthũ twĩ na ũhũthũ o mũndũ ena ũhũthũ wake angĩkorwo Ngai nĩwe ũmaroraga rĩ koguo Ngai witũ nowe ũtũroraga nowe ũtũroraga koguo kaba kũmwĩhoka mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre he can never leave you ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia mamokerera Ngai niwe ũkũrũana niwe wakiri wa andũ arĩa hũthũ arabu ona nĩ ariganĩirwo nĩ kũgweta niwe wakiri na nowe jaji nowe wakiri na niwe jaji tani tũgerie kuga niwe jaji ciana cia ndigwa niwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia ngomokerera Ngai niwe ũkũrũana we niwe jaji wa andũ arĩa hũthũ ũcio niwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana uge ũndũ agakũhikia Ngai wakwa ũcio niwe njĩtagĩrĩra niĩ ngwethaga hau ũkugaga anake nĩ makorwo nĩ hinya Isaiah 40:30 nĩ rauga ũguo no gwethaga andũ ethĩ no mage hinya na manoge na no mahĩngwo magwe nĩguo no rĩrĩ arĩa mehokete Mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ amen marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ You're very close. Yes. Mahanyukage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya amen Teacher Hero rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ thaka ciairĩtu na anake nĩikaringĩkĩra werũ-inĩ kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ nĩkuo makagwĩra nĩ nyota no arĩa mehokete Mwathani nĩ agatũma mathakae Yeni mathakae wanake wao ta watheri marĩũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna ũhiũ ta nderi makaheo ihenya o ta thwariga ya mũgoma Tuine irwĩmbo rũu by the way tũrũine twende sasa Ciairĩtu na anake nĩikaringĩkĩra werũ-inĩ kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ nĩkuo makagwĩra nĩ nyota onayo mĩrũthi mĩthĩnĩka ĩtanayagĩga kũrĩa ona ĩna hinya nĩgakua nĩ ng'aragu no arĩa mehokete
mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo. Mĩgũnda nayo nĩ kahando na yage kũruta maciaro metha bibo nayo nĩ gakorwo ĩtarĩ maciaro cigo cia mbũri na ng'ombe na cikorwo itarĩ na tũcaũ no arĩa mamwendete ndarĩ hingo akamatirika no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo. Ndĩrĩa yonaga kũraihu ndĩrĩona njĩra ya ũthingu wata mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũngĩmĩona no andũ arĩa athingu magĩetha njĩra ĩyo nĩmamĩonaga ũtonga wa hitho-inĩ Ngai nĩamahithũragĩria no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo. Makĩrĩrĩka mwena ũyũ na ũyũ ngĩthĩna na mĩnyamaro ngoro ciarĩa thingu endaga tũma ciage kĩndũ nĩ kũhunyia kaũni arĩa othe mamwendete na indo iria njega amamenyerere ũtakĩona gĩake kĩrimũ no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo. Takashiri tunana keni karingĩkĩra werũ-inĩ kũndũ rũngũrĩ-inĩ nĩkuo makagwĩra nĩ nyota onayo nĩ rũthi mĩthĩnĩka ĩtana yagĩa kũrĩa ona hĩna hinya nĩ gakwe nĩ ng'aragu no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wanderi mariumbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtandĩri makahe ihenya ta thwariga ya mũgomo. Atĩ andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma gũthakaha nĩ gwĩka atĩa kwĩrũha nĩ kwerũha kũmerũhĩria ĩni magĩe na hinya mwerũ
Nĩ mathakahe kana manakahe. Manakahe. Kwanakaha. Kuma kwĩrĩtwa mwanake. Nĩguo makungu wa ngũgĩ. Benjamin wa Ngari. Benjamin nĩ twanyita. Mũratha. Makungu nĩ twanyita. Kuma gwĩ kiugo kĩrĩkũ? Atongoria nĩ kuma gwĩ kiugo kĩrĩkũ? Nĩ ũhĩtagia. Ũhĩtagia rĩmwe. Aiya nĩ ndanyita. Rĩu rĩ nĩ twathiĩ wega mũno na niĩ ndaigua ndĩ mũrathime mũno. Ndiramenya mũthikĩrĩria aiguaga atĩa angĩkorwo niĩ ndĩ gũkũ na nĩ njiguaga ndakwo ũguo. Ndĩrageria kũimagine hinya ũrĩa mũthikĩrĩria agĩaga naguo. Tuoka hĩndĩ ĩrĩa twanengererio kĩgoco kĩega na omĩrĩrio na ciugo. Na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa inyuĩ nĩ mũkaga mwĩharĩirie mũno. Mũtiũkaga kĩwĩra mũno mũno nĩ mũkaga mwĩharĩirie gwaka ngoro cia andũ aingĩ. Tondũ reke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoragwo matũthikĩrĩirie. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Makoragwo metereire tu mũgũka kuga atĩa ũmũthĩ. Mũgũka kwĩra andũ atĩa ũmũthĩ. Kwĩna mũndũ ũtathiaga kanitha. Ta imagine mũndũ wĩ Saudi Arabia. Mũndũ wĩna gũkũ kũndũ gũtathiagwo kanitha. Nĩ mabũrũri mothe matihana Kenya. Kenya nĩ kũrĩ akristiano aingĩ. Nĩ kũrĩ freedom of worship. No nĩ kũrĩ kũndũ tangĩthiĩ kũgweta Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ kũndũ tangĩthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ we ũreciria hihi atĩ no wĩke. Gwĩ kũndũ kũngĩ mũndũ athiaga ũgekora atĩrĩrĩ we no ũhorerire wĩingĩre online ũthikĩrĩrie Inooro Facebook. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ mũreciria iguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa tweka ũndũ na ithuĩ tũkaigua ti itherũ nĩ twamuongerera hinya. Ndĩrenda gũkena mũno. Ngĩona nginya PMM atwĩkĩirie ranjirĩ. Nĩ sawa. Ũndũ ingiuga rĩ na kĩbungo kĩmwe. Ithuĩ twĩ coro korwo twareka Ngai atũhũthĩre tukainaga o ũrĩa mwene coro ekwenda ũrĩa angĩenda. Tondũ no tũine twĩganithie tũrano na Jehova. Yes. Na ndũmĩrĩrio nĩ yakwa na aini othe harĩ marũma. Arĩa mainaga kiugo kĩa Jehova. Thank you so much PMM. God bless you. Nĩ twamũkĩra na ngatho. Rĩu rĩ nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa wa highlights rĩ ngwenda John Praise woe mweke ũyũ. Wĩre andũ nĩ tũthiaga magongona. Na nginya Kamonde nĩ aingĩrire package-inĩ. Wĩre andũ nĩ tũthiaga. Kamonde is part of our praise and worship. Na togo praise to praise agatu kana worship. Tuinaga nyĩmbo cira impact ngoro cia andũ na no tũke tũkũgemeria igongona rĩaku. Wĩna ũhiki, wĩna rũracio, ona mathiko tũkaga tũgakũmĩrĩria as a band. Na Ngai nĩ akĩonekaga rĩu koguo mũndũ ũngĩtũbatara wĩna igongona o rĩothe ta rĩu macio ndagweta na mangĩ maingĩ kana ona arĩa nĩ kũrĩ andũ mangĩtwĩta mũciĩ twanetwo mũciĩ tũthiĩ tũine tu family ĩyo igue wega. Rĩu by the way ona no tũthiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Mũcina wa Kiumi Store. Ũcio nĩ njũĩ no tũthiĩ na tũine. Na nĩ ngũmũ rĩu mũndũ ũngĩtũbatara nĩ tũkoragwo na namba ya thimũ 0717 733 984 0717 733 984 na Kamonde is also part of us. Ũyũ tũtirekagia ũyũ tũkũmwaka. Na kũrĩ ũndũ ũngĩ arigana nĩ tũkorwo nginya na sound. Ina nĩ tũrĩ sound na power backup. Nĩguo ndũramenya niĩ ndiũĩ ndũroĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ sound ĩrĩa rĩ tũgũteithia yakĩrĩ itũ mũndũ wa Ngai nĩguo kamũhata ũngire atĩ andũ aya gũtirĩ mũthia mwĩ full package gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ na nĩ tuinaga rĩrĩ tuinaga nyĩmbo ciratwarana na event so long as ti nyĩmbo cirathiĩ against kĩrĩa twĩtĩkĩtie what we believe in. Niĩ reke nyambe neane nĩ tũgũka gũcokera namba ĩyo but in the meantime reke nyambe heane marĩa mũndũ ũgwĩtwo ũyũ etagwo
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mutumia omwe kwe ciana ciake ithatũ thumu kaunti-inĩ ya Machakos mbere ya erutĩte muoyo. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ gũtetia thirikari nĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra. Na nĩ tũkũmũrĩka makaya ma aciari megiĩ ngarama ya gĩthomo rĩrĩ mathukuru mararoka kũhingũrwo rũciũ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithia ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rwothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Bas rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria muciĩ watu binotana. George atigirwo akĩhũra kangita. Mũrageithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo no ahũrĩra mohoro ngita. Mohoro maroka na tune. Kana tune. Maroka mena kiwi. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩkia rĩ, nĩ ũgũtũthakĩra tune ĩmwe ya tene, TBT. Nĩwe kwambĩrĩria. Ĩkĩra headphones. Nĩgetha gũkũ tũtirutaga headphones. Gũkũ tũikara na headphones. Tondũ nĩ ũngĩigua nĩ ũrathaka. No nĩ uma na headphones. Ũrathakĩra ngĩthaka mohoro. Nĩ ndrecirio kuga nĩ maroka na ki. Atĩ ndũkĩhingũrĩire ticha kĩari githĩ nĩ ngita. Nĩ mũrageithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Agal etagwo Masi na nĩ birthday yake. Mwena wa Utawara. So happy birthday. Tũkũinĩra. Ithe tũtikũinĩra. Ndũkĩmũinĩre. Tũkũmũinĩra hamwe na arĩa othe mena birthday mweri ũyũ. Ngũkorwo nyinĩirwo maita maingĩ Ngai. Ti we. Wehera. Ndĩrĩ mweri ũyũ. Nĩ April. Haya, reke tũkĩmũinĩre. Etagwo Masi Karaoke. Happy birthday to you, Masi. May God grant you many years. Naria give the men a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, April babies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, April babies. Happy birthday to you. Ona mũthikĩrĩria ta imagine wĩna event ya birthday tũke tũine ũguo. Ke mũndũ kugĩte njokere na baba ithe wĩ atĩ ndamiuga na ihenya 0717 733 984 0717 733 984 na thĩinĩ wa group ĩno rĩ twĩna mwarimũ na twĩna producer. Koguo anybody who want to be produced music taru music yakwa yothe rutagirwo Josmark Records na producer wakwa nĩ we ũyũ nĩ Macharia na ndararĩ kuo na nĩ ari namba ya thimũ namba yaku ya thimũ Macharia. Namba yako nĩ 0711 837 462 0711 837 462 na rĩu kũrĩa Josmark tũrekodaga andũ nyĩmbo tũkama train na ona nyĩmbo nĩ twendagia
Ariko na mugambo mwega. No ndoe gutunga. Ndakoye rwimbo ndakarisk, ndakoye rwimbo rune na kuga atari na rutha. No kitumu sample some of the songs we have. Yes. Na riu ri digirigana rune kuga teacher ni mwalimu wa music na ni athomithanagia online. And she also does good training whether you want to do vocal training, whether you want to do thaici ndina intake ya andå arä a marenda gå thoma online na kä rä a megåbatara yes May intake nä hä ndä ira happen kå rä må ndå å rä renda gwä ka online music lessons namba ya thukuru ä no ti yakwa nä ya thukuru 0792 226510 0792226510 aikono wende kuingira May intake na gubatara tu thimo yaku tondu gwikira hari uri na exams ni cia UK citagwo ABRSM sawa sawa horia indo icio cianyu cia rwimbo riu ni governor riu tuthie tucamanie next month May tucamanie May first week of May ndiye ndikwenda kuhitia na we no heana namba ya Josmark yes ndaheana okay kwaheri sana muthikiriria kwaheri sana muthikiriria ndiye ndikwenda kuhitiria governor ndikwenda ko impeachwa ndiye ndinabata wira wakwa governor how are you I'm good and you I'm very good muko salama tuko salama good to see you good to see you ni mwagenia na ni mwagoca wega thank you na me intake ri ndi wayo ni ndigetha wingire kiama-ini giki kia rwimbo one ni ngoingira kwa me intake asanteni sana atha uci rogamai nyothe rogamai ngai amutongorie amurathime amwandandurire mihaka murori magukumia amen